Wathe wa gũciarwo mwana arĩ na kĩromo gĩatũku nĩ ũcũngagĩrĩria mwana ũcio kũremwo nĩ kũrĩa na gũcoka gũtũngio mũthutũkanio mũru. Gũkĩrĩkana ti kaingĩ ũrigiti wa kĩromo gĩatũku wonekaga mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Thibitarĩ wa KU Referral ũkĩambĩka ũheani wa ũrigiti ũyũ na kũrĩa arwaru 70 maratangĩkĩrwo ta ũrĩa ndagĩtarĩ Asaph Kinyanjui ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Operation Smile Kenya aratarĩria. Kiumia gĩkĩ tũracũthĩrĩria gũthondeka ciana 30 kana o hau hakuhĩ iria iciaragwo ciĩna wehe wa mĩromo na kanua-inĩ hakoragwo na kĩndũ twĩtaga cleft palate. Nĩ ciana cikoragwo na mathĩna maingĩ igĩkũra, itihota kuonga, itirĩaga wega, nĩ imenagwo na ikahithwo nĩ aciari nĩ ũndũ wa ũrĩa ikoragwo ihuana ũthiũ. Wathe ũyũ nĩ wĩrĩkanĩte nĩ ũcũngagĩrĩria mwana gũcererwo nĩ kwaria, kũigua ona mĩnyamaro ya meciria nĩ mũthutũkanio ũrĩa arwaru matũngagio. Igĩkũra itihotaga gwĩka maũndũ marĩa ciana iria ingĩ ihotaga gwĩka ta kũhuha mĩrũri, ta gũtheka na twĩrutĩire nĩgetha tũhote gũteithia ciana icio ihote gũikara maica marĩa magĩrĩire. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kambĩ ya ũrigiti wa kĩromo gĩatũku, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya KU Referral, Ndagĩtarĩ Zainab Gura, augĩte arwaru arĩa magũthĩnjwo nĩ mekwaũkwo nĩ mũrigo mũnene na mahote gũikara mũtũrĩre mwega. So this week starting today, we are screening up to over 70 patients so that we are able to identify the ones who need surgery and take care of them over the next 10 days. Also as a hospital, we are going into more formal collaboration with Operation Smile Kenya so that we can provide this surgery on when and as needed as by Kenyans who come to our hospital. And part of this initiative is also to build capacity so that we have capacities. Ndagĩtarĩ Gura athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ marabundithia arigitani angĩ mathibitarĩ-inĩ mangĩ ũrigiti ũyũ nĩguo kũnyihĩria mũingĩ wa bũrũri thabarĩ cia kũmetha, akĩũria arĩa marĩ na thĩna ũyũ kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa ũrigitani wa SHA nĩguo ũmarũgamĩrĩre kũrigitwo. To that, we are also looking at a partnership with the hospital so that we can also engage and be able to train even people or healthcare providers in the county and the sub-county region so that also these children don't have to travel for 500, 600 kilometers to come to Nairobi for care. Akenya arĩa marĩ na thĩna wa kĩromo gwatũka rĩu morĩtio gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na gũka gwetha motungata ma ũrigitani amu rĩu kĩhonia nĩ kĩoneku. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa KU Referral, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.